Tunapeleka rambirambi zetu kwa jamaa na familia yake ambayo imepatwa na msiba huu. Tunawaambia wafanye subra, hili ni jambo na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Muridi ni brother yakwa uria wahuriro rithathi kuria Makutano na riu tukonfirmite ni akuite twi guku Kenyatta National Hospital. Tugereire indo irito muno kuma mwaka ucio urathirire ndu micii mingi niuritwo ni andu ao kanitha na ni ukire murorera bururi wathuka na wathira ni witu ithuothe tutire na Kenya ingi. Kenya ni imwe na twamenina kumiaka ni Mĩaraho mĩega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ cia mohoro. Ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na tũrakũrehera mohoro maya kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha. Ciana ithatũ cia thukuru wa mũthingi wa Queen of Angels gĩcigo-inĩ bunge gĩa Tarbo kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ikuire thutha wa kũgwa kĩoro kĩa irima. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga mũtino ũcio ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩoro kĩu kĩmomokeire ciana icio ciothe irĩ cia natharĩ, na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Patrick Wekesa oigĩte mĩĩrĩ ya ciana icio nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnini wa Tarbo. Cifo wa itũra rĩu nake Isaac Bet aroiga ciana iria ikuire ciothe nĩ cia tũirĩtu na mĩhang'o ya gũthamĩria mĩĩrĩ yacio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene wa Moi kũu mwena wa Eldoret nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Asubuhi ya leo mida ya 1:30 choo ya shule ya Queen of Angels iliyoko hapa Tarbo iliweza kuvunjika. Kama wanafunzi wako ndani, wanafunzi watatu, kila mtu alikuwa katika room yake, hiyo toilet ika collapse alafu ikaingia ndani. Tulipojaribu kufika pale kujaribu kuokoa, unfortunately wale wanafunzi watatu walikuwa wamepoteza maisha. Ni wanafunzi wadogo sana, wale wa PP1 PP2, wote ni wasichana. So effort ya kujaribu kuwaokoa tulijaribu, lakini bahati mbaya waliweza kupoteza maisha. Kwa sasa miili imepelekwa katika hospitali ya sub-county ya Tarbo, lakini sasa wanapangia kupeleka hizo miili katika nyumba ya kuhifadhi miili ya MTRH kule Eldoret. Mpaka kwa sasa tumejaribu kila njia kuhakikisha kwamba tumepekua hizo rubbles, lakini kwa bahati ya Mungu hakuna miili zingine ambazo bado ziko ndani, ni hizo tatu tu. Nĩ ũhoro wa kĩeha kĩingĩ na nĩ ũrarũmanĩrĩrwo naguo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Uasin Gishu Salome Murugi. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ahĩtũkĩtie mũthigari ũrĩa wahũrire rithathi Boniface Mwangi wa Kariuki rĩu athitangĩrwo mahĩtia ma kũũraga mwĩkũĩrwo Clinzy Barasa Masinde gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũũraga mwendia ũcio wa mĩarĩro na njĩra ya kũmũhũra njirũngi ya mũtwe kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Ngero yatabanĩirio nja ya nyũmba ya Imenti gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gwĩtia kĩhoto kĩa mwarimũ Albert Ojwang ũrĩa woragĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Hĩndĩ mũthigari ũngĩ ũrĩa marĩ hamwe na mũthitangwo nĩwe Duncan Kiprono nĩ ehereirio mahĩtia. Boniface ararĩ na mĩaka 22 na acokire gũkua ciumia 2 thutha-inĩ akĩrigitĩrwo ICU ward-inĩ ya kana ICU thibitarĩ-inĩ wa bũrũri wa Kenyatta na rĩu akahurũkio kwao mũciĩ mwena wa Kagema mũthenya wa rũciũ rĩrĩ famĩlĩ yake ĩrathiĩ na mbere gwĩtia kĩhoto gĩake. On Thursday, we are supposed to go back in court because last week we were there, and since the case was maslinia ilibadilishwa to murder. The thing that we need as a family is justice. There's no way they can run away from this responsibility of killing the Kenyans who have killed. The Kenyans have been killed by this administration. Ule kijana ameamua kujiasulia sky idol. At least na serikali kataa kumpea kazi. Serikali inaona kitu muhimu ni kumpiga risasi. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ rĩu famĩlĩ ya ũrĩa ũrarĩ kathi mũnene bũrũri-inĩ Abdul Halim Hussein Athman nĩ yanĩrĩire atĩ atoririo nĩ mũrimũ wa cancer. Chief Kathi erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kaburi-inĩ cia Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha, na atongoria ikĩro ngũrani oro hamwe na etĩkia dini ya Ithĩramu nĩ mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria ũcio wa dini ya Aithĩramu. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wa Chief Kathi mũtigairĩ Abdul Halim Hussein Athman.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli ala rasulihil karim wa tukufu wa islam. Kadhi Abdul Halim Hussein Athman aciarĩirwo mwena wa Malindi kaunti ya Kilifi na agĩthomera thukuru-inĩ wa mũthingi wa Watamu na agĩcoka akĩingĩra Malindi High School agĩthomera gĩthomo kĩa dini thĩinĩ wa madrasa ya Todrohi kuu Malindi. Lakini kama ilivyo kawaida ya Muislamu, namna alivyofunzwa ni kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na mara nyingi tunasema inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Swala hili sisi kwa sasa tunatupeleka rambirambi zetu kwa jamaa na familia yake ambayo imepatwa na msiba huu. Tunawaambia wafanye subra, hili ni jambo na ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Amwe atongoria a dini ya Gĩithĩramu kuma gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kumulilikana Chief Kadhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amweke mahali pema penye wema, na Waislamu wengineo ambao pengine huenda kabahatika kapata fursa ya kuchukua nafasi yake, basi waendeleze mchakato wa kulinda mambo ya Mwenyezi Mungu na yale tuliopangiwa katika katiba yetu. Kadhi uyu munene arerirwo nĩ arĩa marigainie thutha wa mami wao gũkua arĩ mwana mũnini. Ithe mũciari nake Ustadh Hussein Athman arĩ mwalimu wa madrasa. Thutha wake kũrĩkia mathomo ma secondary, Chief Kadhi nĩ arĩhĩirwo mathomo make mothe ma igũrũ kũrĩa athire gũthomera thukuru-inĩ wa Al Azhar Cairo, Misri, na mwaka-inĩ wa 2001 akĩgĩa na digrii yake ya mbere ya mawatho ma Gĩithĩramu. Acoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ambĩrĩirie kũruta wĩra eta mũnini wa director thĩinĩ wa madrasa mwena wa Majengo. Chief Kadhi oho arĩ mwalimu wa mathomo ma dini ya Gĩithĩramu thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ronald Gara gũkũ Mombatha. Mwaka-inĩ wa 2005 nĩguo acagũrirwo gũkorwo kadhi wa Mombatha, agĩcoka akĩruta wĩra kaunti-inĩ ya Kwale eta kadhi na kaunti ya Nairobi, na thutha ũcio agĩcagũrwo ta kadhi wa Kenya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023. Chief Kadhi ekũririkanwo nĩ ũndũ wa kĩo gĩake gĩa gũtigĩrĩra igoti inene rĩa Gĩithĩramu nĩ rĩatambũrwo ta magoti ma gĩthirikari. Chief Kadhi ahurũka rĩrĩ kũrĩ na ũrugarĩ dini-inĩ ya Gĩithĩramu thutha wa igoti kau kũhĩtũkia watho wa igai rĩa mwana ũciarĩtwo nja ya kĩhiko na mũndũrũme wa dini ĩno. Igongona rĩa mahoya ma gũthikwo gwake rĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo mũthigiti-inĩ wa Masjid Nur Bondeni, na thutha ũcio athikwo kaburi-inĩ cia Gĩithĩramu cia Kikoani Self Halwa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho Francis Mandi, na hona kuma gũkũ mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Chief Kadhi Abdul Halim Hussein Athman ũcio ũrĩkĩtie kũhurũka. Tuthiĩ kũrĩa Uasin Gishu rĩu kũrĩa atongoria a kĩndini mathingatĩtwo maiyũkie itemi rĩao harĩ kũiguithania thirikari na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũrehe ũiguithanio na kũnina mĩrũrũngano. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ aikari kũu mwena wa Eldoret, makiuga atongoria a makanitha nĩ mahithĩte mĩgambo yao rĩrĩ bũrũri woete mwerekera mwogomu. Maroiga thĩna ũyũ umanĩte na ikinya rĩa ahunjia amwe gwĩtukania na makamũkagĩra mĩhothi mĩtungu ya mamirioni ma mbeca kuma kũrĩ ateti, noguo rĩrĩa kwaimĩra mathĩna makaga ũrĩa mangĩmaruta mahĩtia. Salome Murugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩtana rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ ona thengia gũkorwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtwarĩire ũthũkangia mũnene wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a dini mationekanĩte mũno kwĩyumĩria gũteithĩrĩria gũcaria kĩhonia harĩ thĩna ũcio, makiuga atĩ rĩu ihinda nĩ gĩkinyu harĩ atongoria acio gũtongoria mĩario ĩyo. Kanitha na tukiuga nĩ mũtũteithagia, kanitha nĩ mũtũrekereirie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kanitha yaragia thauti ya Ngai ĩkaiguĩka, kanitha thaa ici thauti yanyu ndiraiguĩka, tondũ thirikari no ĩkĩre mei, no kanitha no ũrũgame iwe atĩ ithuĩ tũgatu kanitha. Njĩra ĩrĩa tũrona njega nĩ ĩno, tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ bũrũri ũgũthira. Kanitha ici citũ rĩ nĩ twagĩire na ahunjia angĩ na atongoria angĩ matareka wendi wa Ngai, tondũ rĩu mũhunjia rĩrĩa ũreheirwo mbeca woya kanitha-inĩ rĩ githĩ ndwĩtĩkĩra gũtuĩka ngombe ya andũ acio makũgũra, no ũcio no ũhote kũmakomomere ũguo mũreka ti wega. So kanitha ona nĩ ũkĩre mũrorera bũrũri ũyũ wathũka na wathira nĩ witũ ithuothe, tũtirĩ na Kenya ĩngĩ, Kenya nĩ ĩmwe na twamĩnina kũmĩaka nĩ hinya. Tũgereire ihinda iritũ mũno kuma mwaka ũcio ũrathirire, nĩ ũndũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ yũrĩtwo nĩ endwa ao, wonjoria ũgathũka wa bũrũri ũyũ witũ, mabilioni ma mbia makanangwo na njĩra ya ũici, ona njĩra ya gũcinwo ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo bũrũri-inĩ ũyũ
witũ kũngĩkorwo mĩario ta ĩyo ya kĩbũrũri no ĩrehe thayũ rĩ nĩ kaba ĩngĩanjĩrĩria ona ihenya arĩa megũtongoria rĩ reke gwethwo andũ a ndini arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩku mũndũ ũngĩhokerwo kana nĩ mũkristo kana nĩ mũithĩramu. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio oro rĩrĩ atongoria amwe a ndini kaunti-inĩ ĩno mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria thayũ na magathiĩ na mbere kuga atĩ marĩ tayari gũtongoria mĩario gatagatĩ ga thirikari na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa Gen Z arĩa makoretwo makĩrũrũngana nĩguo kũgeria gũcaria kĩhonia. Maana yake tunaomba wa Kenya, let's absorb dialogue, tukubaliane, tuzungumze, serikali ikubali kuwasikiliza wale na wale pia wakubali kusikiliza serikali, tushikilie sheria au taratibu iliyowekwa katika nchi yetu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Githago Salome Murugi. Mushi watu binotana tuthie kuria Kirinyaga kuria mundurume wa miaka 41 na uria wahurirwo rithathi ni borithi kuria makutano ma Mwea hindi ya mirurungano ya muthi wa Sabasaba Jumatatu ya kiumia giki riu arikitie kuhuruka. James Mureithi akuire utuku wa gukio muthi agitangikirwo thibitari-ini wa bururi wa Kenyatta guku Nairobi kuria arathameirio kwamukira urigitani wa mwanya. Andu a nyumba ya Mureithi marenda kihoto geke kirugame kuona ndarari mirurungano-ini na ahurirwo rithathi agithie mihang'o-ini yake. Tago Benson Mwangi Mureithi ni brother yakwa uria wahurirwo rithathi kuria makutano na riu nitukonfirmite ni atutigite ni akuite twi guku Kenyatta National Hospital na riu twina wina mwingi tondu tutiramenya tukuritie naku tutiramenya uria tugwika ni tondu James Mureithi arathirwo agithii yake ni tondu borithi maikagia micinga horera agicemania na ndirathi na ria arathirwo agitwarwo White House na riu arakinya hindi arareho guku Kenyatta na riu ni aratutigire ira kindu na thitacio tuku. Tago Josephat ndi muikari wa Rukanga na twina kiha muno tondu wa maundu baratukorire. Jirani twetagwo James Mureithi ararutaga wira wa biashara wa kumunyanyani agitwaraga Nairobi. Heka cia guthi wira-ini wake nirio ahurio na rithathi na kigwa na riu tuguku Kenyatta National Hospital tutie tukwambia ku tukaneiro muno na riu horo ni murito muno ino tuhoe mundu wa wendi mwega atutaithiririe nitondu tutiramenya kwa tukurutia na tungihota kumukinya hakuhi na mosari ya gwitwo noko ya Kibugi na nigetha tuhote guthii na mbere na horo wa mathiko. Ni riboti ya Johnson Mureithi. Tuthie kuria mwena wa Moro riu kuria mubunge wa gicigo kiu kuria wa Kimani kumithitio uthukangia wa indo cia muingi na cia andu kiumbe uria uratafanirio hindi ya mirurungano ya kiumia giki akiri itura-ini ria Marioconi oigite ciiko cia muthi wa Sabasaba itiari mirurungano no indi ni wikinae wathugunditwo wega na ikundi cia nyanake kuria ni atarite mbeũ njĩthĩ riu metheme kuhuthirwo ringi kana kugwa mutego-ini wa gukorwo magikungirio ni ateti gukungirio wara ni ateti niguo mathararie thayo wa muingi na bururi. Wakasema wanaenda kutoa hasira hadi na polisi, wakajaribu kuchoma kituo cha polisi wakashindwa, wakaenda ofisi ya Kanjo County Council wakachoma gari moto, wakachoma gari ya takataka na wakachoma ile gari ingine ilikuwa, wakasema wajatosheka, wakapitia soko wakaiba mandizi, wakaiba kwashi, wakasema wajatosheka, wakaenda ile supermarket iko peke yake Molo Town Capital Supermarket wakaiba, wakaenda ingine inaitwa kwa Karimu wakaiba. Hiyo ni mambo ya protest ama ni waiti? Hapo wanaenda wakisema one time, tunasema hakuna shida, wale tuseme quarter term ama one term ama vinataka kusema ni sawa, lakini hiyo inakuruhusu wewe uende karibu mali ya wenyewe kweli? Tunalia shida ya unemployment. Mahali ambapo kuna shida ya unemployment kama hiyo supermarket ilikuwa inaajiri watu tuseme 100. Ikichomwa hao watu wote 100 wako wapi? Si imekuwa even worse. Ukimenyaga muhoro mahina hii na tugucokererera kurathi na mbere o ndagika kwa ndagika mitambo-ini ya Inooro FM kuria kuri muhoro ma kwihokeka. Muhia wa Maina. Muthia a Kenya ni moritio mathie na mbere guteithiriria andu aria mari wathe matura-ini mao niguo mahote guikara miturire miagiriru ni ritana ria bodi ya kuramata kigina kia andu aria maikaraga na wathe igitongorio ni Meja Muhuruku wira Masden Madoka na maheanite uhoro uyu makiruguri irathi ithatu njeru ciakitwo thukuru-ini wa muthingi wa Lelaigon kuria Emuru wa Dikir county-ini ya Narok. Wanyoike wa Mbugua agitutirihira mohoro ma ithaa riri na riboti ino.
ino. Major Masden Madoka uria urari mugeni wa gitio ni ugite mubango wao ni gutigirira ni maka irathi iria mekota thukuru-ini cia ciana iria iri na mawathe bururi-ini na uhokoria Kenya metikagire guteithia thukuru ici undu umwe kunyitirira family iria iri na ciana ici ciri na mawathe. This is not only here. We've got schools throughout the country from all the districts, and we've got our organization working day and night to see how we can help save. Mwalimu munene wa thukuru uyu wa Leraigon Johnson Moses ni ugite ciana nyingi iria ciandikithitio na itukaga thukuru ni undu imwe ciumaga kuraihu akiuga no mwe ni erega gukua ni mai mwaka muhituku. I'm sorry to say that last year because of the heavy rains we lost one boy through drowning, and while I was sleeping I asked myself, supposed to school was a boarding school. In Africa, disability, the way it's taken is not the way other countries take it, for example the Western world. So we're also trying to fight the social barriers through public sensitization. We have been going around talking to people about disability. Professor Julia Ojiabo uria ni member wa NFDK ni ugite ona aciari aria mari na ciana ici oni mamaheaga uteithio wa kumaigira biashara ni undu mathaa maingi makoragwo makirora ciana ici. Wanaweza kuja kuomba msaada kwetu pia, na tunawapatia msaada kwa wake tu kitu ambacho anaweza kutumia yeye mwenyewe, na kwa vile tumesema yeye hatakuwa na nafasi, anaweza hata kuandika mtu amfanyie kazi na yeye apate hela akimtoe nyumbani. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, litwa riakwa no Wanyuike wa Bugwa. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Hari indo ingĩcũngĩrĩria mwana kũgĩa na allergies itiganĩte cia ngothi no kona gatagagĩthũka mũno. Indo ici no ikorwo ciumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mathabuni marĩa ũkũhũthĩra, na ti mothe nĩ mamwe. Kwĩ maguta ũngĩhũthĩra mathũkie ngothi ya mwana kana mamihe allergy, ona dyes tũcemanagia nacio, marashi, mĩgemie ĩngĩ kana cosmetics, mĩbira kana latex, oro ũndũ ũmwe na tũcuma. Ndũmenye ngothi ya mwana waku nĩkĩ ĩtendaga, ũkĩige haraya nake. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana na nigetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria na nĩ mũthĩ mwega, mahinda mangĩ mega, ramithi njega, ramithi ya kerĩ ya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025. Ũmũthĩ arĩ mweri 10 mweri wa Julai. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũka na nigetha tũigue igũrũ rĩa rĩgwa na nigetha tũmanĩrĩrie ona twĩhoke Mwathani mũno na tũmwĩtĩkie mũno makĩria. Na mbere ũjĩtĩkĩrie nĩ my son wĩtagwo Theon Njoroge. Theon Njoroge kũrĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo aciarirwe, and happy birthday Theon Njoroge kuma kũrĩ your dad mũturi wa mũirũ, kuma kũrĩ your mom Betha Jerry, kuma kũrĩ your sister Tania Waithĩra, kuma kũrĩ your brother Timothy Mũirũ, na ona rata na andũ a family na arĩa angĩ othe. Ũgĩkũre ũkĩnenehaga, ũkĩũhĩgaga, ũkĩendagwo nĩ Ngai na andũ, no kĩrathimagwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na Ngai akũhe matukũ maingĩ, no gacĩre, no gatuĩka kĩrĩa Ngai agũbangĩire ũgatuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Happy birthday Theon Njoroge. Na tũgĩthiĩ rĩu na mbere, hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja. Kanitha rĩu ũhoro na wĩra ũcio ndĩkũruta na ndĩgwĩka ũguo, na nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire na nĩ kĩhoto, nĩ tũingĩre kiugo-inĩ moja kwa moja, tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, tweterere Mwathani, twĩtĩkie Mwathani, tũmwĩhoke mũno, tũmwĩrekererie maũndũ-inĩ maitũ, tũmwĩre Mwathani ũka nĩ tũragũbatara, nĩ tondũ Mwathani wakwa thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo, nĩ tondũ ona wa mathĩna marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ ona wa moritũ marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ ona wa maũndũ marĩa maratũrigithia na magatũgĩtĩra hinya na magatũritũhĩra, na tũkarigwo tũkũrutia nakũ na tũkũrora nakũ. No nĩ wega gatagatĩ-inĩ ka mothe tũririkanage hinya witũ ũkuma kwĩ Mwathani. Rĩu twathikĩrĩria mohoro, ndeto no cia kĩeha, mũndũ akĩrathwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ arakuire. Twathikĩrĩria ningĩ twaigua ciana cia thukuru cia nasarĩ kĩoro kĩa momoka, atatũ twarwo nĩ mahurũka airĩtu, na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ makoretwo makĩritũhĩra andũ, maũndũ ma ruo, maũndũ ma kĩeha, ona ngoro ikainama na tũkorwo nĩ hinya na tũkarigwo tũkũrutia nakũ na tũgũthi nakũ na tũgwĩka atĩa na tũgũteithĩkĩra kũ na tũgũgunĩkĩra kũ, rĩngĩ ona tũkorwo nĩ hinya, rĩngĩ ona gwakĩa gwathera na tũkoria igwakĩa gwathera tũthi nakũ na tũkoimĩrĩra kũ, rĩngĩ mũndũ arora mũtũrĩre wake na matukũ ũrĩa mathire, ona rĩngĩ wathikĩrĩria na weka mathabu ma kũruta na gũtara, ũkona matirĩ ũndũ maraingĩrana, maũndũ ũkaigua nĩ manatitherũ nĩ kũritũhĩte mũno mũno makĩria, na ona wehoka arĩa mangĩhokwo, okorwo nĩ andũ anyu, okorwo nĩ mũthuri waku, mũtumia, ciana, andũ anyu, arata arĩa mũrutaga wĩra nao, ona atongoria arĩa matwĩrĩire ona ciĩranĩro nyingĩ mũno mũgokoro na ũmũthĩ matirĩ mahingia, tũkorwo nĩ hinya na tũkarigwo nĩ atĩa, na tũkarigwo gũgũikara atĩa mũno makĩria. Na ona taguo mwandĩki wa thaburi ya 28 akorirwo akinyĩte na agĩkorwo handũ haceke mũno makĩria, na agĩkorwo orĩtwo nĩ hinya mũno, na agĩkorwo ateng'eretio nĩ maũndũ na iũndũ na hatĩrĩrĩkĩte mũno, nena ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre,
ni tondu wa maundu maria mamurigicĩirie na ni atiriri agikinya handu na akiuga atiriri ona gutari uguo ri ona guikaire uguo ri ona kurituhite uguo ri mwandiki wa thaburi ya 28 hari ihoya riake muhari wa 7 akiuga Jehova ri niwe hinya wakwa na nowe ngo yakwa ngoro yakwa niwe ihokete na ndi muteithiku tondu ucio ngoro yakwa gikengeuka muno na ni ngatho ndimucokagiria na rwimbo. Mwandiki akinya handu akirora no waigire mwihoko wake he Mwathani, akiona no enyitithanirie na Mwathani, akiona na manatitherwo ona kugitirwo gitiri uria gubatara ni wakuma kwe Mwathani. Hari na aria ithe witu no turangeirwo ni Mwathani, no turekire Mwathani atuike ngo hitu. Jesu niwe ngo yakwa muturire-ini wakwa ndire na ndo ingetigira ni tondu Ngai e hamwe na ithuĩ. Na akiuga atiriri ona to uguo ri ngwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu tureke ngoro citu cihoke Mwathani, tureke ngoro citu cieterere Mwathani. Angi mehokaga mbarathi, angi makehoka indo ciao, angi makehoka aria moi, angi makehoka maundu maria menamo, angi makehoka ona iheo ciao. No miaraho yo muthi reke ngoro citu twihoke Mwathani muno. Wihoke Mwathani rugendo-ini ino mumenye wego tari nganja ona wona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo. Ati maundu ni matatu. Ni uhoro wigie kumenya Jehova niwe hinya witu. Undu wa keri tukamenya Jehova niwe ngo itu niwe gutugitira. Na gatagata-ini ka mothe twihoke Mwathani muno makiria na ni tuguteithika na maundu maitu ni mekwagirira. Bara nditina ndiho nene cia tukora na maundu maturituhira. Ni kuri umwe turuagirira tukahotana, ni kuri umwe urwaga bara nginya gituri giacio, ni kuri umwe utuhotanagira, ni kuri umwe turumbuyagia. Na nikio tukuina rurwa magieni tukirikiria ati murui bara mitambo-ini ya Inooro FM mucie naguo ni wotugi no tana kanitha naguo ni wa kurikiria getwovua na wa Inooro ndungata ya Ngai muturu ha muiro. Jesu ni Mwathani. Oh yes. Andi thaa 7:29. Yarembo tonane na yavangeta konina menya wengai ngekwihokera hotani baba watomire mokanirire owene uciakwa cikeho rero cirembere yako Jesu ni gwendete moro w'Imana munene weresha kwashone mokahotana Jesu ni gwendete moro w'Imana munene weresha kwashone mokahotana ne gwendete Yario ranaga Naria mararuana nie Kadugu derio Ruedio kamashonorivia Naria masharagia Wea wakwa maonine
Uruwaga nao Bobo kama humbagu Jesu ni gwedete Moro imara mo Neresha kwa shione Uruwago kamota Jesu ni gwedete Moro imara mo Neresha kwa shione Uruwago kamota Teithio wakwa na ndumbo yakwa ya ihiga nĩwe ũtheri wakwa watohonokio wakwa nyorio nyitage ila moyo wakwa nowe tire kĩndondo kana mũndũ ingĩti nama Jesu nĩ gwendete mũno wĩmara mũnene Beresha kwa shione Ona iria itowe Jesu ni gwedete Moro imara mo Beresha kwa shione Moro wagoka motana Jesu ni gwedete Moro imara mo Beresha kwa shione Moro wagoka motana Soni gwedete moro wibara monene Bereshe kwa shube moro wagoka motana Moro wibara Jesu ni gwedete moro ibara Uruwaga bara ciakwa ciothe Mwathani niwe ukorwo ari hinya witu niwe ngo hitu na ngoro citu tumwihoke muno makiria nake atugegie na atukenie muno nario ritwa ria Mwathani Ngai witu rigocwo athengio magieni mitambo-ini ya Inoro FM kanitha ni wa kurikiria ona Mustafa wa Garari ganduka-ini Olivia Kevas mithamo wa Ndundu ari George Gandrona magothe wa Ndegwa ona toguo Dani wa Wandune ndakuona John K wi kuria buruburu thengio muno ona magiciro wa Kamunu Eldoret ona Samuel Maina Mataiga asante sana wekuria mwena wa Utaringa asante sana ona Mwangi wa Gashua Munuga thank you gothi kwirathio na happy birthday asante sana ona toguo ningi ni ati John wa Kaidwe na mamu bibia na wabo igitauka na wahana ageitheke muno makirira ri wa mugoni ndakuona no kajira mutugatiri Steven Maina wa Buya Parish PCS uga Beltinari CW ri wa Moro na James Washira wa kuria mungetho tamoyo tana Washira kingoria Moro na Jogona Furugo wa Moro na pore ni kuhererwo ni mamu wa Ruthu Kavura Furugo wa Gatundu North kuria Ngorogo na gathikwo Jumamothi pore sana ona tukihagira aria maragerera morito na mena kiana maithorio na Susan Mobua Ikoba ajira family ya wa Dennis ya Gikoba pore ni gutigwo ni nyina Beatrice Jerry Muthaka pore ni sana na rage maragera morito na maundu marito Ngai aromuririkana ona romwika maundu mega ona ni wagakera wa kuria Nyeri thekio muno tugithi nambe na kwihoka Ngai ona kumwitikia na kumweterera na kumwihoka muno makiria kumwihokera muturire witu ni tondu tigane Mwathani tutingiraina tigane Mwathani tutingitoria tigane Mwathani maundu maria matukorete magaturaga ngoro na magatumaturwo ni hinya na tutithie na tugagae tugiri akuhotwo tha inyanya gitigia 25 nguririkanie rebesha ni cokete urathie thimu-ini yaku aria akugurira thimu kahinya *272*1# Wao hinya *272*1# ukahana tari thimu urahuro kahinya kuhura thimu na atiri ndoge besha vari na rebesha ni tukiene ga telefone BCLB license number 199 na ndigatha kwa mutagithi me 18 no rikana cio thino igukwire mecirio thake na uigiririki muno makiria Shesheni hakuhe nawe na tondu twaigua na twamenya tuguteithikira na tukugunikira hari Mwathani na maundu maitu mekwagirira hari Mwathani ithuo na ithue twina wira wa kuruta twina wira tubatie twina itemi ritu ona tukiendaga Mwathani atukire na turumbuie na tuhotanire bara ciothe ona ningi atutoranirie no muhaka tuikare ta wendi wa Mwathani no muhaka tuikare toria Mwathani ekwenda no muhaka twike toria Mwathani atwathite no muhaka tuture tandu moe Ngai no muhaka ona tumurumirire muno makiria ni ukuririkana Jesu
thutha wake gukua na kuriuka na kumirira arutwo aria 11 aria mathiete kuria Galili makinya kirima-ini kiria merirwo ni Jesu na ni ati mamuona. Ndiraria horo wa Mathayo 28 muhari wa kuma 16 wa 17 mamuona makimuturiria andu makimugosha, no amwe ni mathanganagia. Jesu agiuka akimahariria akimera atiri nihetwo wathani wothe wa na iguru na wa guku thi. Uhoro wa mwathani Jesu na wathani wothe wa iguru na wa guku thi akimera nie na Jesu akimahariria na akimoigira uhoro ri na akimatumari akimera thiei mugatuike arutwo na mugatumia andu nduriri othe matuike arumiriri akwa mumabatithie thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru na mukimarutaga kurumira maundu maria mothe ndimwathite inyui. Na mwathani Jesu akirikiriria akimoigira uhoro akimera mweka uguo ona ruo turadikario tweka uria kwagiriire tweka uria maundu magirire tweka uria maundu mabatie twathika toria Ngai eigaga twathikira mathani make twethema maundu maria magituma turanwo na Ngai magutuma andu morwo ni hinya ona twathi na mbere na kumenyererwo na ngoro cia aria angi na gucaira aria angi na kwiyuria kiratu kiu ndiragererio cio ngi ruo ru ndiragererio cio ngi maundu macio njikite ucio ngi korwo no njike ingeigua atia atweherio hinga wothe. Mwathani Jesu akimera ndi hamwe na inyui nginya mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda. Na Githweri irikiriirie koiga na nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Githungu yugaga and I will be with you till the end of the times. Ati ndikoragwo hamwe na inyui nginya marigiririo ma mahinda. Rekei tuikare toria mwathani ekwenda na nigetha akoragwo na ithue na nigetha atwanage na ithue na nigetha athiage na ithue na nigetha aturanagie na ithue ona nigetha arore bururi witu na ritho ria tha na agarure maundu ni tondu Jesu ariho maundu mathiaga wega maundu maikaraga wega micii matura ona bururi uguikara wega no gaikara wega maundu matekuhingicana. Ona tukoina ruru rwa tenzi za rohoni rwa Bwana u sehemu yangu roro inetwo ni Papi Clever na Dorcas na Mase pianist. Bwana u sehemu yangu turikirite wega turita muri tukiraga mwathani uko twarane na ithu nituguvataire tutire hinya wa gwitiriria mathingi thi na nditi na ndiho no ni atiriri twarana na ithue. Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiro na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja safari yangu tatembea na wewe katika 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 safari yangu tatembea na wewe.
niishi nawe Bwana, usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe Bwana, usehemu yangu, rafiki. Insider threats system outage. Na moshe ni watugi notana Inoro FM ni manatidero Bwana, usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu. Handu kwanza heragwo ati indo nie ndigũcibatara cia gũkũ thĩ, ona gũtirĩ maũndũ mangĩ ngwenda, no nĩ atĩrĩrĩ, ũtwarane nani rũgendo-inĩ rwakwa, ũthiĩ naniĩ na ũikarage naniĩ, ũrũe mbara yakwa na ũhotanĩre Mwathani, ũndũagĩrĩre na ũmenyerere, ndũkae kũndiga mathĩna-inĩ, reke Mwathani njikarage nawe, reke Mwathani ũtwaranage naniĩ, Mwathani nĩ ũnjũĩ na ũkamenya mũno makĩria, nĩ tondũ wĩthana wĩ hinya mũno makĩria, na nĩ tondũ tũrathiĩ na mbere na kũhoya Ngai mũno makĩria, atũririkane, ona tũiguĩre tha, ona tuonekanĩre, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo, ona ningĩ atũhonerie arĩa arwaru, ona ningĩ atwehererie arĩa mangĩtũma tũcoke na thutha wĩtĩkio, na tũheo na arata ega megũcana na ithuĩ na mekũrũgama na ithuĩ na megũikarania na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ manatitherũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ ahotaga, nĩ atoranagia. Tũgĩe na ũhoro wa kũgĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tũgĩe na ihinda ona rĩa kũgatha Mwathani. Ndio kana we nĩ ũgĩa na ihinda rĩa kwĩra Mwathani tu nĩ wega, na manatitherũ gũthi tu kwĩra Mwathani atĩ tu Ngai ndagũthaitha, ndoka tu gũkwĩra nĩ thengio, ndirĩ maũndũ maingĩ ngwenda, ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩra nĩ wega mũno, ndoka gũgũcokeria ngatho, ndoka gũkwĩra Mwathani nĩ ũnjĩkĩire maya na maya, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho, amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. Ta rwĩmbo rwĩho na tũinaga tuga, ndirĩ na yakini ngwĩhoka mũtharaba, ndĩnjaga umba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there. Atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe niĩ Mwathani ndoka tu gũkwĩra nĩ wega, ndoka tu gũgũcokeria ngatho, ndoka tu gũkwĩra asanti, ndoka gũkwĩra tu nĩwagĩrĩire, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩu na kanya kau ga kwambararia na kũgoca Mwathani na kũmwĩraga nĩ agĩrĩire. Ĩyo na waikara thĩ weka mathabu maũndũ marĩa Mwathani agwĩkĩire. Torĩa mwandĩki wa Thaburia 103 uga, ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona mwana gwĩkĩra, ũgakĩambia gũtara mawega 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 mawega, ũkakĩmũcokeria ngatho. Tarĩu ona Inoro nĩ tũratara mawega na mawĩko ma Jehova kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũtwarĩte. Tarĩu Jumatatu ya next week but one nĩguo twakorwo tũkĩnina mĩaka 22 kuma Inoro rĩambia kũmemerekia, na imegarimu mkono wa Bwana, kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai. Icio nĩ ngatho, onawe ndũngĩaga gũcokeria Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ wega, ũmwĩre nĩ agĩrĩire, ũmwĩre nĩ mwĩhokeku, ũmwĩre nĩ mũtugi, ũmwĩre na manatitherũ Mwathani ti kwĩyugithia na ti kwĩiguithia na ti kwĩhanania, na ti atĩa kana atĩa, nĩ ũnjĩkĩire maingĩ na manene, nĩ ũnjĩkĩire maingĩ na manene, ona tu kũnjiga ona tu gũkorwo ngĩhihia. Wamenya kwĩ mũndũ thaa ici nĩ mĩrukĩ arekĩrwo, atĩ ona gũkorwo ngĩrĩa, wamenya kwĩ mũndũ ũrekĩrwo irio na cira ũkoiga Mwathani tu ona gũkorwo tu wĩho na ũgĩkinyũkia, wamenya kwĩ ũtangĩkinyũkia no akuirwo na maũndũ maingĩ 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 maingĩ. Tũkera Mwathani nĩ wega, tũkamũcokeria ngatho, tũkamũcokeria ngatho, tũkamwĩra nĩ wega. Thank you so much, thank you Ngai, wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Kana tiguo Samikei ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire, Emmanuel wa Ngai. Natuire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona nĩcikatũria, Ngai ũrokagĩra ndicaite nĩ atĩa ingĩriganĩrwo
gucoka wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kuinge kuhũthio kũinge ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩriganĩrwo wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũhunja guothe ingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ingĩriganĩrwo gũcoka wadirikanire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega